ya mubira ndire timu ati ngiuga ati gona 100% rayo ti yes no ni saidaga na Arsenal yo ti ati usaidaga nayo ugo supportaga Arsenal ati he go support na go saida gucaide ni kuga na mangihotwo ndituikaga emotional no mahotwo gakena wewe mukagi tonari kona mo kameme kwana na timu ya kameme we no wathaka kagi ti guthaka kundu ngigwita guthaka no gwitire kwapia kiharo na kunogora mwiri ti just in case waje uria mwatwikire twathaka kiranga we ti guthaka wathakaga ri we in short no tuge atiriri we woka o gutengeria mubira riu ni waruria Ngororagira ukomita na waini December 7 ri kwina mithako ya bunge irakoragwo irathia na mbere agiona gwiciona ndiri rarika ira ikuria Mombasa ya iretwo East African Parliament Games ni bunge cia mabũrũri ma East Africa riu abunge mena mithako irathia na mbere kuria Mombasa itiganite linki ni KPM Baraki Baraki kuria Mombasa makoretwo kuo we for link kuma last week kuma date December 7 nginya ndeci manarikia kindu 17 oko ndirahitia umuthi I'm not sure kana manarikia umuthi no mithako no irathie na mbere hana okoro riri kirika eniga umuthi no umuthi 17 ni umuthi uguo manarikia umuthi nderoragira we uguo na ngaikia ritho abunge magethima na hinya riu kwena abunge ya Kenya abunge ya Uganda Tanzania Burundi na Rwanda na ni undu ramba kundakaria muno ri abunge itu marathie nduru na Burundi atia mubira Burundi abunge itu magatwarwo nduru ya wanu ne Burundi Amazon King speaker weta rieri kwa jono ndo wabira kubakia ni athletics hiragia ati athletics abunge itu makumuonia kibu akipchuba Murkomen na Sudi imahenya didi nyoro riu etiga mahenya imagine Uganda magatucinda tagofu hinya kugucia mukanda kugucanĩria mukanda Uganda turacindirwo nĩ Uganda oratha mbunge itu nĩ maracindirwo nĩ ambunge Uganda tondu ithuĩ ona inchi ya bũrũri rĩ nĩ tũgeragia kũrũĩra bũrũri ũyũ through social media no Uganda nĩ moe we don't give a hoot ambunge itu magatũconorithia kwanja hinya wa kũgucia mukanda marokire na hinya wa matoke hoto tiraigua uru tondu riri muruta George King'ara ri MP wa Ruiru Simon King'ara at least ucio nera fatie kuhurirwo ruhi rwake special ucio nera cindeire Kenya thahabu ihenya-ini ria woko not ihenya ni woko Reggaeto ati ana Gikuyu ni woko ni ihenya ria woko no mendu matikakete ihenya riri ritikoragwo atiri na struggle nene bora ni ukorwo wi muraihu na ni urahota kuhanda mbaco King'ara arathire woko marainamia na nguru ndiri na ndithembe era nguru ndi gorofu nayo ri at least gofu-ini actually ndira notire riri abunge agitaru giki gitu ri haha gofu-ini ni maracainire no mendo wake they have money they invest in golf abunge itu ingira tura makokuo ri me ya gorofu abunge agitaru giki ri gorofu-ini ni maracainire matongoretio ni mubunge wa kuria Limuru mheshimiwa engineer Kirago na mubunge wa kuria Kigumo mheshimiwa Munyoro no ngidironire hau gorofu-ini ndironire metho no metho ri metho ndegubati metho ti muthaka ngorofu-ini ucio hana bari metho ni hana bari bo ndio ngidironire mubunge wa Mwea Mary Maingi one of the top performance ya gorofu ya bunge na mubunge wa kundu gwitagwo Mburi kuria Miru actually we team captain wa golf ya bunge ndio ni at least gorofu ri twisawa gorofu ni manageririe ni manacainire no igwe ruari uragwete ni andu aria tarumu uyu wa
wa kigumo ri ni andu ma investite na golf they have money they rona Uganda manatomboragira riri field work field work Uganda ni ratokara mahenya matara mithako etarabatara mbeca Uganda handu harabatara hinya wa icoka ngima wako sawa ni baraikareire abunge ndio maundu mane maratuhota ta gofu mahenya I think yaga nginya volleyball volleyball matutirikie ona abunge itu atumia ri kiria ri kiruge gwitwo basketball group stages ri Tanganyika na ya makunyanga wega basketball ri tulikunyango mahenya mangedre ciragia tubatie marabatie ukorwo kuona mbunge amwe mathiri ni mahenya mangerwa kuruga ngerwa iyo aingi no maboidi ahota kuma na nguraro no aingi ni aturamenya mangihota ta methu ri Senator Methu no aruge ngerwa wega piu wega muno Senator Methu betie sawa Beti no aruge ngerwa yes Auna Gaceri yes women rep wa Kirinyaga ucio no aruge ngerwa wega ta wega yes ai wa iguru ndangiruga ngerwa mamahenya ha ni abunge parliamentarians only yes magavana Methu tuga no aruge ndindi nyono nake ri ndindi nyono aruge ngerwa na ikie na thake golf ona riri ona woko ni angira muraihere ucio wake mitaco iyo ri Ramenya woko ifatara gukorwo na mbaco waja ro makoro na mbaco aya marugamaga makagambia kuguru azoka thutha ta stadium ithikirwo ucio woko ni angirathire wega no ta gofu ori mutika expecting ndindi nyoro aca ore turakiririo ngima ni Uganda acio ni mathakire ngorofu ndindi nyoro ko kurari na puru ri he is good puru yes ndindi nyoro puru nikidete die kadi maraikagia matimu no hau anga Burundi no matukire Burundi hau ikia wa matimu itimu ni meguikia tondu taru guku gwitwa mbunge tungi expect matuikirie itimu ri ni mbunge wa guku Roesabu Mwafrika ucio na hinya wa itimu ona mbunge oge ndirani perform wega kuria timu-ini ya volleyball mbunge wa Nyeri town DMM bari na kesaba ucio sawa bari ucio itimu ni akunyuguta riu meja wake wanja ucio ni agutwara itimu mwe kasarande kinya kiria Santon wanya mange gwiciria tumangirokire mega ri ona mbunge wa Kandara gwitwo Sege Njugu na ri ucio ndigwiciria tungimutigira iriko can't tell Dari puru ini basketball dari mahenya ko nginya mbunge ari Rift ni maratoririo ni ihenya wenda ngihota ucio tungimuherere kuma mbunge wa Kandara dati Sege Njugu na Kandara dati ucio sawa ucio dati ni yao merigithiria wega koibori aya koibori ni hana gukwira andu glucose tu takubera wase steam panda cheering squad mama milka bunye weru muna Kenya no ni uru muno kwanja turingeirwo guku na twina home advantage yes Mombatha na mbunge niguo mari athii Mombatha niguo muthia ku akawika benchmarking hatiri handu mutoe kiharo kiu tukahurwo ni Rwanda out of all other countries na Burundi tunyitage nduru ya wanu nditurabatie gucinda mithako
onako ti mothe maingi no twina home advantage na ithuĩ host watikaba mangira tukuire twĩ cheering squad matuhe nguo cia mbunge ukorio we ni mbunge ya wapi? Natoka Kiranga. Magira tuhurire ro bathi-inĩ imwe mbona nĩ matũrĩhe wega tani ũmenyerera nĩ rekĩra thuti rĩu kũhana mũmbunge makanjũria o nĩ aitwa nani aitwa mheshimiwa rĩu ndikumena gĩtoero no mone ta uga nĩwe wakiri mũrĩu Gatanga. Aitwa wakili Mureu Gatanga. Mimi ni wa Gatanga. Unacheza namba ngapi? Namba 5 mgongoni. Wakili Mureu ule. Akiri Mureu ni hana kwenda ndari. No na hana guthaka gorofu onake. Aca. Wakili Mureu aca. Wakiri Mureu ndahana wakiri Mureu rĩu tumuige puru-inĩ puru nĩ ahana guthaka puru yes puru nĩ guthaka wega biũ mũmbunge ũngĩ ũtahana gũtiria mĩthako ona ũmwe ona ng'we nĩ wa Maua wa Maragwa nĩ ahana guthaka volleyball ya women aca ucio no anga rĩu ageretie mũno swimming go swim volleyball ya women ndironete women rep wa Nyandarua mheshimiwa Faith Gitau na niwe team captain na mheshimiwa wa Kĩbĩbĩri mheshimiwa wa Mũhĩa linki na mheshimiwa wa Thika Town Alice ararĩ kwa Alice arĩ volleyball-inĩ ucio nĩ hana volley ona basketball Alice ang'ang'a rĩ nĩ gũthaka wega no women rep itũ wa Kiambu rĩ wa Muratha rĩ Muratha kia tutarire misi no na tagofuo rĩu aci Muratha ndahana swimming aca toa hiyo mambo ya swimming toka hapo swimming kwanza ondoka mlima swimming toka kwa mlima andũ akĩrĩ magũswimũri aca tũtigĩrwo barĩ mũraitimu no ũngĩ ũhana Kawanjikũ rĩ Kawanjikũ no athake cheering squad ũrĩa ararĩ kuo nyam senator ndinamuona senator Nyamu ndinamuona ndathiĩ through no I think ndaraigua wega tondũ ũcio nake no mu cheering squad no nĩ hana guthaka basketball ya women kana tennis table tennis na badminton kirugama kiu giake ri ni kiiritu cimia gatu skatu twa badminton kwanja senator Thang'o nĩ hana gutongoria rĩu timu ya rume ya badminton Thang'o nĩ mwega mũno kirugama kiu giake ri ningĩ Thang'o no akorwo ningĩ mũcongi agĩikia itimu basketball Oria Jalango ndiĩka no ũratongoragia timu ya basketball marekirwo lela rĩu Jalango hinya ũcio wake nĩ watagobwo na senator wa gwitũ Mũraga Njũnyũtũ Njũnyũtũ nake Njũnyũtũ onako kũrarĩ na maũndũ ma modeling nĩ ahana Njũnyũtũ nĩ ahana kũmodel senator wĩtagwo rĩrĩ wa kũrĩa Embu Mũndĩgĩ rĩu ũcio no ehokerwo no na rĩu andũ arĩa maikaragia uniform ya thakire kĩwanja Boro boy ithakenda na Safaricom